Muingi wa kaunti ya Nyandarua ni uritio guthurima na kinyi atongoria aria megucagura githurano-ini kinene kia mweri wa kanana niguo gutigirira ni mamukira tabarira cia uthii wa na mbere. Muteti Josephine Chege kana mama miradi no rio ramurika giturwa kia seneta wa kaunti no augite bara iria cikoretwo ho bunge-ini ni cicoketie kaunti na thutha na njira nene, akiuga muingi wa guku ndukoretwo kiamukira motungata ma bata. Bara ni gitei na bara ndigunaga over time ndodo kuria ngoretwo ngiruta wira ni njui kindu gitagwo negotiation na ni njui kindu gitagwo arbitration kana uyumo ni gukorwo hana ni solution ni ndira aja ya bara icio na ngui icio na ngahiha icio. Josephine augite kaunti ino iri na utonga muingi muno makiria na mitaratara miega ingiarirwo mieke mingi ya mawira no ikorwo igithondekwo na makiria kuri mbeu njithi. Na ningire niki andu makoragwo makirira thiini wa kaunti kungikorwo ni indo cia muingi iroranio ri ni cia muingi kana ni cia marorania koguo ciagirirwo kurekererio muingi weke atia othire ogwo ni niguo ucio niguo woni wakwa na ne njoi riu andu a Nyandarua ni mohigite na ni mandandukite na kurumirira kiriro kiria gikoretwo kuo kia arimia waru. Mutongoria yaugite kihonia gia thina uyu ni kugathikwo kwa mawatho na kugitira murimi uria ukoretwo atekuona umithio wira-ini wake. Oro wa kuringiriria kana gutindika watho wa urimi ni undu wina bata muno ari seneta wa Nyandarua nigetha okorwo ni waruta icio kugia na kindu gitagwo standard kana gukorwo kwina mukakati kana mubango uria waru ciribangagwo nigetha ciendio. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Kuria wa Gicimu.